Nĩ thutha wa ndemu ya Masinga kuihura undu uria wahota gucungiriria yo kuna na ikorwo igicungiriria hathara kuri aikari amwe kaunti cia Tana River na Garissa. Thirikari ikiruta Mukaana kuri aikari acio na kumoria mathame nigetha mahote gwithema na muiyuro wa maai kuma ndemu-inĩ yo. Charles Keter ni minister wa mahinya na thitima. From any time between now and Friday, the way the weather is, we will be expecting Masinga to spill. And therefore, this is an alert which we are kindly raising because we are being accused, Kenyan has been accused that they are opening the dams. We don't open the dams. Thirikari igititithia kuga ni mararutithania wira na thirikari cia kaunti kuma miena iria kuhutio ni mwaraho wa maai gutigirira aikari ni mathamira icigo iria iguru. Within the next 4 days, after 18 when it's full, that water should be down to Garissa. Then thereafter, another about 4 days should be down to the coast region. Therefore, it's a warning signal to the people living around those areas to be on alert. Mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a maundu ma kuhanaga ukurumira ituika miena itiganite gicigo-ini kiu na gutiga family makiria wa 17 itari na uikaro. Uhandikire thaa 7 kindu na nuthu cia utuku. Tire kindu honoketie na niho imakanaga gukomeirwo ni ruthingo. Kuma kindu ta thaa 9 thaa 8 uguo na ni kuma na mbura nene muno na ngwacuma nene fiu na niguo tuiguire ta kindu kiinaini nyumba uguo Kuumana kimwana giakwa kiria kinini na tauma niguo twiciririe ni gwitukura ni nyumba irathie no thutha ucio twarora mugunda tuona mugunda wothe ni muthiu macani mothe ni mathiu uguo kwa ihinda riri gutire kindu twinakio. Ni kumwe gwa kundu kuingi kuria kuraire gugitwikirwo mwena wa Kigumo nayo mihango yothi no kuiye githarara barabara-ini ya nyoka iria twikirwo maita meri. Kuumana na ituika riu mubuge wa gicigo giki wa Ngari Mwaniki ni oritie honge cia guthaitira mitino ta ino kunyitana na gutigira ni cia teithia aikari ya gicigo giki. Hatweciria tondu rugu ha twarora hatiri handu mangiikara tumatware marira farm tucoke tumethere gia kuria kairia tweciritie uria tugwetha uteithio kuma gwi thirikari na aria mangioka andu a ngunduru gututeithia nigetha tuhote gukimakira handu hangi nigetha makigie na ha guikara. Na kuo mwena wa Baricho kaunti-ini ya Kirinyaga aikari mwena ucio matigitwo matari na uikaro thutha wa micii yao kugumirwo ni muiyuro wa maai. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩta Kamau wa Mwangi.